Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria agatha yarekio, utuhoere. Tuguthoma mathomo ma mitha, Juma, kiumia gia ikumi na inya kia mwaka. Githomo kia mbere. Ni Hosea, kiugo gia ikumi na inya, kuruta muhari wa igiri nginya ikumi. Guthoma kuma ibuku ria Hosea. Wa Isiraeli cokerera Mwathani Ngai waku, amuokire mukuo ni undu wa waganu waku. Oya ndeto ucoke kuri Mwathani ukimwira atiri, heria waganu wothe na uyukie undu uria mwega. Na noguo ithuĩ na ithuĩ turĩrutaga iheo cia mĩromo itũ ĩtuĩke ta ndegwa cia magongona. Ashuri ndangĩtũhonokia, na tũtingĩcoka gũthiaga tũhaicĩte mbarathi, ona tũtigũcoka rĩngĩ kwĩra indo iria tũrutĩire wĩra na moko maitũ. Inyuĩ mũrĩ Ngai citũ. Amu thĩinĩ waku wee, ciana cia Goliathi nĩ ciiguagĩrwo tha, na niĩ nĩ kũhonia ngũmahonia kũrĩa macokete na thutha. Na ndĩmende mũno, o ndĩyendeire. Amu marakara makwa nĩ mamwehereire. Na nĩ ngũtuĩka ta irerera harĩ Isiraeli, nake nĩ arĩrutaga kĩro ta gĩtoka, na atambie mĩri yake ehandĩte mĩtũrako ya Lebanoni. Honge ciake ningĩ no ithune, na ũthaka wake ũtuĩke ta wa mĩtamaiyũ, ona mũtararĩko wake naguo ũtuĩke ta wa Lebanoni. Arĩa matũraga kĩgunyĩ-inĩ gĩake no macoke kũrurumũka ta ngano, na magĩe kĩro ta mĩthabibũ. Mũtararĩko wao ũtuĩke ta wa ndibei ya Lebanoni. Nake Efiraimu akiuga atĩrĩ, kaĩ ndĩ na bata ũrĩkũ wa mĩhianano kuuma rĩu? Niĩ nĩ ndĩmũcokeirie ũhoro na nĩ ndĩmũbaraga. Hana ta mũkarakaba mũruru, na maciaro maku marĩkoragwo moimĩte harĩ niĩ. No mũgĩ aiguage maũndũ macio. Nĩ ũrĩkũ mũbarĩrĩri amamenyage? Amu njĩra cia Mwathani nĩ njerekeru, nao arĩa athingu no matũre mathiaga nacio, na arĩa agarari watho macigera nĩ marĩtirũkaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 51. Icokia, kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Kanua gakwa no gakanĩrĩra ũkumio waku. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Thambia mũno waganu wakwa ũthire. Theria mahĩtia makwa maninoke. Amu nĩ njũĩ mehia makwa o niĩ mwene. Mahĩtia makwa ngakĩmonaga oro hingo ciothe. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Wee ũkenagĩra mũno ũrĩa mũthingu. Hau hahitharu nĩho ũrĩtũmaga menyagĩre hoge. Njitũrũrĩria na mũthobi na nĩngũthera. Thambia na nĩngwerũha gũkĩra tharunji. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Ngai nyũmĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Jĩkĩra roho mwerũ mwĩkindĩru. Ndũkanyingate nyume harĩwe, na ndũkanathengerie roho waku mũtheru. Kanua gakwa nĩ gakanĩrĩra ũkumio waku. Hondorera gĩkeno kĩrĩa kĩa ũhonokio waku.
gakwa nigakanirira ukumyo waku. Kanwa gakwa nigakanirira ukumyo waku. Kanwa gakwa nigakanirira ukumyo waku. Alleluia, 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 alleluia. Roho wa ma oka, we ni akamutongoria. Amumiririe uhoro-ini uria wa mawothe, na ni akamuruta maundu mothe, na amuririkanagie mohoro mothe maria ndamuhe. Alleluia, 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 alleluia. Guthoma injiri ta uria andikitwo ni Mathayo ukumio kuri we Mwathani. Ni Mathayo kiongo gia ikumi kurutia muhari wa ikumi na ithathatu nginya mirongo iri na ithatu. Hindi iyo Yesu akira arumiriri yake atiri, ndamureke ta mburi o kuria kwi njui, tondu ucio ugiagai na ugita nyamu cia thi na mwage uru ta ndutura. No we mimenyagirirei andu ni undu ni makamuneana gwi ciama na mamuhurire thunagogi-ini ciao na iboko iri njaga. Ningi mugatwarwo kuri athani na athamaki ni undu wakwa nigetha mutuike aira kuri o ona kuri andu a nduriri. Na riria makamuneana mutikanatangikire miaririe iria mukaria nayo ona kana ndeto iria mukaria ni undu tha iyo ni mukaheo uhoro wa kwaria ni undu ti inyue mugakorwo mukiaria no ni roho wa ithe wanyu ukaragia ari thiini wanyu. Ningi mundu ni agakunyanira muru wa nyina oragwo na muthuri akunyanire mwana wake oragwo nacio ciana ni igokirira aciari acio na imoragithie na mugathurwo ni andu othe ni undu wa ritwa riakwa. No uria wagukiriria o nginya hindi ya marigiririo niwe ukahonoka. Na riria makamunyarira itura riria muri urirai riria ringi ni undu ngumwira na ma ati mutigakorwo mutunganitie matura mothe ma Isiraeli muru wa mundu atokite. Injiri theru ya Mwathani ni twagukumia we Kristo.